Urimi wa nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga ni undu ukoragwo himbiirio na njira nene ni arimi aingi ari ta njira ya kwimathira uboco, undu uria utumite kaunti ino gutongoria guku bururi-ini hari urimi wa nyanya. Kuringana na arimi makoretwo magitungana na mathina maingi urimi-ini wa nyanya, kwa muhiano tutambi na mirimu iria thukangagia nyanya hamwe na wagi wa mbegu ikinyanĩire gikiro. Kindu kia mbere gatambi karia gatugiaga muno getagwo tuta, na tuta ni koretwo tuangaicite muno nginya ngatiga kurima ni undu ndathire ndarima nyanya ngithi gutua ina tunyamu tuu twingi muno itheca ri tugunyu tuu nginya ngikirora ngioria atiriri mbeca ciakwa ngithukuma ngatwara mugunda, ndatwara mugunda ngacokia igakithira. Ni gwatagwo ni mbegu na kuthingitha ona no ino kuona kuringana na ndona na watu athomithio ino ndirathingitha na itirakwato ni mari mirimu yengi. Gicigo-ini kia umbunge kia Mwea nikio gikoretwo na urimi munene wa nyanya kaunti-ini ino, na gukorwo ati kiamukagira gikiro kinini kia mbura, arimi makoretwo makigetha magetha ma thi amu mbegu ya nyanya iria marahuthira irabatara mai maingi. No riu arimi aya no mahumuke thutha wa kwamukira mbegu ya nyanya na iria irahota gwitiria mirimu, na uguo arimi ni megukorwo makiongera magetha mao ta uria Macharia Muciri uria niwe mwene mugunda uyu aratariria. So far ni tugethete maita 5 uguo ramiona, na size ya itunda riu ni riega muno, ina matunda grade ciothe. Grade yetuge grade ya nyingi ni grade 1 ni rahota gukorwo ke produce 90% yayo rakorwo ri grade 1, na ni nyanya irendeka thiini wa market. Gukiri uguo ni mahoete thirikari kuguithia thogora wa bataraitha undu umwe na dawa niguo kumahotithia kugacirithia urimi uyu. Bataraitha ni igwe tuminyite na mbei nini ta iria turamenyitaga nayo na bau kabere niketha tubote kurima, na meko uguo ni tugukena muno. Murimi Mukungo ni afitha munene wa ruhonge rwa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga, na arauga arimi marenda mimera iria tarabatara dawa kuona nyingi ni ugwati hari ugima wa mwiri, na no tuwe ati ndawa uria turabuthira nyingi no gwikoragwo igituthuru mere yitu. Koguo riu nyanya no iko ni kubata kunyivia ubuthiri wa ndawa kwi murimi, ni kumunyiviria ngarama icoke no obo ni gutuma tukagea na wega wa mazingira na ona afya yitu. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo mwari-ini wa mbere hari kuhura njeki arimi a nyanya, na angikora arimi ni mekuhimbiria mbegu ino njeru ya Royal Seed magetha ni mekuongerereka. He murimu mwetagwo bacterial wilt kana muthingitho na gikuyu, nyanya ino ni rahota gwetiria murimu wa muthingitho, na hena murimu ungi wetagwo gathuri na gikuyu, na githungu wetagwo tomato yellow leaf curl virus ni rahota gwetiria murimu ucio. Ona thengia wa arimi a nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga gukorwo makiingira migunda-ini na gwitungumania makirima nyanya, wagi wa mbegu ikinyanĩire gikiro niguo ukoretwo ri muhinga munene kurio, riu magitara hathara. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Itago Wainaina wa KRA.